Ni mirurungano ya Aikari ituura ria Ngeca thiinii wa kaunti ya Kiambu magiteta iguru rigie kuongerereka gwa ciiko cia wikinaĩ mwena ucio kuringana na Muingi uyu kwa hinda iraya makoretwo makiagagio ni gikundi kimwe kia nyanake kiria kiyumbite na muoroto wa gutabania ciiko ici. Niona niko makadamaka tondu rastia gikundi kiu ni kianyititwo na magitwaro thiini magikara muno magicoka makiuma ni njukaga ni magicenjirie no agikoma makiri okuo ri no njurie thirikari tuteithiririe. Muingi uyu ugite gikundi giki kiria kirakorikana ta Gaza gikoretwo muno gikirongoreria matereba makanga o ndumwe na thii kuria makoretwo makimatharikira na kumaiyera indo ciao. Ica ikuhĩ kurerikana gikundi giki kiratharĩkĩire makanga ũmwe na maramutigana nguraro njũru cia ritho kuria ningĩ makoretwo magitharĩkĩra thii na indo nduhu na kumatiga hatĩka-inĩ. Tarĩu arĩa niĩ marandunya mararĩ andũ ta mũgwanja na wĩra wao nĩ gũtunya andũ mataimaga mũndũ rĩrĩa arainũka ahinga wĩra magathiĩ makamutunya na rĩngĩ makamũringa ũru. Nĩ matunyanaga thimũ, nĩ matunyanaga mbia, ona ngari yaku ũngĩmĩiga ũru ũtahingĩte nĩ ũgũthiĩ ũkore nginya betiri hatirĩ. Ni ya harifu kile kindu gutiri kindu matangioya. Aikari ya maugite gutiri undu maobitha borithi makoretwo magika kuhukia ciiko ici kuria maugite marekwa maobitha borithi makoretwo makinyitanira na ekinaĩ kunona maikio ngono muthia makoretwo makirekererio na njĩra ĩrĩ tukoretwo tukimacokanĩrĩria tukamaiga haria na ona hatirĩ mundu wahũragwo tondu tukimoĩ ni mundu mona tukakugira tugagutwara haria borithi-inĩ no riu thutha uhoro tugakuona ku no kenderia na mitugo yao yaku riu mehitite na kuga wona ndeto ĩno ya gwetherwo kihonia megukorwo makioya watho moko-ini mao. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.